Rĩrĩ riuma rita rĩa mbere rĩa kanjũ ya kĩama kĩa arutani a thukuru cia secondary KUPPET gũcemania thutha wa ithurano iria ciĩrĩga gũtabanio. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ maũndũ ngũrani nĩ marĩrĩirio, amemba a kĩama gĩkĩ makĩheana matanya mao kuma kũrĩ thirikari, arĩ hamwe na kwambatĩrio ngathĩ kwa makiri ma arutani arĩa makoretwo makwamĩte thĩinĩ wa gĩkĩro kĩmwe kwa ihinda iraya. And the NGC made the following recommendations and demands: that the Teacher Service Commission should immediately advertise vacancies for the promotion of 135,000 teachers who have stagnated in their job groups. Kĩama gĩkĩ oho gĩkĩũria thirikari gwĩka mĩtũkĩ gũkinyanĩria ngirimiti ciothe iria cikarĩirwo thĩ na kũiguithanĩrio gatagatĩ ga ciama cia arutani na kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC. Commission should assure teachers that the second phase of the 2025-2029 CBA, which was signed last year, will to be implemented by July 2027. Walikuwa wamelipa awamu ya kwanza, lakini tunapata ya kwamba kuna awamu karibu 3 ijafanyika. Tunaomba vile tuliagiana na serikali na rais wa Jamhuri ya Kenya ya kwamba wapatie walimu phases 2. Mangĩ marĩa meyumĩririe hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ nĩ ũrĩa arutani makoretwo makĩamũkĩra motungata ma ũrigitani rungu rwa mũbango wa SHA. Kĩama gĩkĩ gĩkiuga ona thengia ya gũkorwo kũrĩ na mogarũrũku no kũrĩ na nditi na gwĩkururia kwa motungata thĩinĩ wa imwe cia thibitarĩ. Cover limits remain woefully low, including those for dental and optical services and maternity care. So many hospitals are also not serving teachers as was agreed due to low capitation as assigned to the members' cover and delayed remittance of capitation fees for services already rendered. Jambo lingine ni maneno ya hardship allowance. Tunasikia kuna fununu ya kwamba wanataka kutoa, ati wanafanya review. Tunamwambia serikali tafadhali, tuliweka mikataba ya kitu naitwa legal notice 534. Kuna ingine pia legal notice ya 196. Hauwezi kuguza yale mambo ambayo tumeagiana. Gũkĩrĩ ũguo, kĩama gĩkĩ kiugĩte no gĩgũthiĩ na mbere gũtetera ũruti wĩra mwega wa arutani, arĩ hamwe na gũtigĩrĩra arutani 44,000 arĩa makoretwo magĩthomithia thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa interns nĩ maheo marũa ma wĩra. The National Governing Council also demanded the immediate confirmation of all the 44,000 intern teachers in line with the judgment by the Court of Appeal, which declared the TSC's internship contract as unconstitutional. Remember? Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩro.